Nindakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Kirĩrĩria tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria twĩke atĩa rĩrĩa tũkirĩrĩirie. Na topic ya gũkirĩrĩria nĩ ĩkoragwo ya bata mũno rĩrĩa twetereire Ngai atwĩkĩre ũndũ, rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ, rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maĩ-inĩ, tũkahĩtũkĩra wagi-inĩ, tũkahĩtũkĩra kinya mwaki-inĩ. Topic ya gũkirĩrĩria nĩ ĩkoragwo ya bata mũno tondũ Ngai nĩ aratwĩra tũkirĩrĩrie na tũmwĩhoke. Ngai nĩ arutaga wĩra mũno makĩria rĩrĩa tũkirĩrĩirie. Ngai ndarutaga wĩra rĩrĩa tũrabatabata, tũkĩnegenaga, tũkĩnogagia, tũkĩonaga ũrĩa tũngĩteithia. Arutaga wĩra makĩria rĩrĩa tũkirĩrĩirie, na nĩguo atuonagia ũhonokanio wake, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũhonokanagia. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ ũrĩa tũtongoretie, na ũrĩa tũthiĩte na mbere kuona ũhotani wake kinya mweri ũyũ wa ĩtandatũ mĩaka ĩke mbere nĩ gĩathira. No reke ngwĩre wĩhokeku wa Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ririkana ciugo ciake, ndirĩ hĩndĩ ngamũtiga na ndirĩ hĩndĩ ngamũtirika kinya mũico wa mahinda. Na ũmĩrĩru ũrĩa tũkoragwo tũrĩ naguo wa kũng'ethera matukũ marĩa maroka, ona kana wa rũciũ na kiumia kĩerũ gĩũkĩte, nĩ kũmenya tũtirĩ aika, nĩ kũrĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia, nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra na agatũhotanĩra maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra ma mũtũrĩre. Na ithuĩ no tugire Ngai ũngĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka rĩrĩa tũkirĩrĩirie kana rĩrĩa twetereire Ngai nĩgetha atuonekanĩre. Nĩ tũrorete maũndũ ngũrani. Nĩ tuonire ngoro ya mũndũ wetagwo Jusufu. Jusufu no korwo nĩ onire kĩoneki kuma kũrĩ Ngai gĩa kwambarario na gũtũgĩrio na njĩra nene. Maandĩko matwĩraga handũ ha gũtũgĩrio akorire aikio irima-inĩ, agĩkora endio ta ngombo, agĩcoka agĩkora njera. Handũ ha maũndũ kwagĩra, ũhoro-inĩ wĩgiĩ Jusufu nĩ gũthũka mathũkire. No na kũhana ũguo, ngoro ya Jusufu ndĩigana gũthũkio nĩ maũndũ ũrĩa mahanĩkaga. Nĩ harĩ mũndũ waigire atĩ mũtũrĩre nĩ only 10% kana gĩcunjĩ gĩa 10 kuma kũrĩ 100 kĩa maũndũ marĩa mahanĩkaga. No 90% kana gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 rĩ, nĩ ũrĩa tũrespondaga kana nĩ ũrĩa twĩkaga rĩrĩa maũndũ macio mahanĩka. Jusufu ndaigana kũreka maũndũ moru mamũthũkie. Athire na mbere gũtĩithia Ngai. Kwa Potifa ngĩamũkorire akĩruta wĩra wahota gwĩciria nĩ gwake. Athiĩ njera, onokorwo njera na gũtiarĩ gĩtũmi gĩa akorwo njera, ethaga ũrĩa angĩka nĩgetha ateithie andũ arĩa angĩ mohetwo nao. My brother na my sister, ngoro yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mahinda maritũ, rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ, rĩrĩa ũmĩrĩirie na wetereire Ngai eyonithanie ithenya rĩaku? Wĩra waku nĩ kũnuguna na gũteta na kwĩra Ngai Ngai ũtarĩhaga? Aca, reke tũgĩe na ngoro ta ya Jusufu ya gũtĩithia Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa atũhete twĩke ona rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ. Tondũ ũhoro wa Daudi, onokorwo nĩ aitĩrĩirio maguta atuĩke mũthamaki kũrĩ Saũlũ na gũtirĩ ũndũ mũũru ekĩte Saũlũ, maandĩko maratwĩra Saũlũ akĩambĩrĩria kũmũnyarira, akĩambĩrĩria kũmũteng'eria na kũmũhĩta nĩgetha amũrage. No Daudi akĩandĩka Thaburi 20 atwaigire atĩrĩrĩ, ona ingĩhĩtũkĩra mũkuĩ nduma ta ya gĩkuũ ĩno ndĩragerio nĩ Saũlũ, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. No tũgĩe na ngoro ya kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre tũrĩ aika, no Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. No tũgĩe na ngoro ya kũmenya atĩ Ngai nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro, na gũtirĩ ũndũ ũngĩthũka tondũ Ngai na presence yake matwaranaga hamwe na ithuĩ. Daudi akiuga na ingĩhĩtũkĩra mũkuru nduma ta ya gĩkuũ ndingĩtigĩra tondũ Ngai akoragwo arĩ hamwe nani. Narĩ korwo wamenya atĩ no ũngĩhĩtũkĩra ũndũ ũhana atĩa, Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe na ndarĩ hĩndĩ agagũtiga. Presence yake itwaranaga hamwe nawe. Nĩ kũrĩ mahinda makinyaga twetereire maũndũ marĩa manene Ngai agwĩka-rĩ, maũndũ manini magekĩka kũu gatagatĩ-inĩ, na Ngai agatũcerera na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ta ũrĩa Mordecai acereirwo nĩ Ngai. Onokorwo nĩ atuĩrĩirwo kũũragwo, nawe ahoyaga Ngai ahonokie muoyo wake, agĩũka kĩũndũ nĩ wĩyo akĩambĩrĩria kwambatĩrio. Akĩona Mordecai ũrĩa warĩ thũ yake, agĩũka kũmuoya nĩgetha athiĩ akĩanagĩrĩra
nĩguo mũthamaki ekaga mũndũ ũrĩa enda gũteithia. No maandĩko matwĩraga atĩ ona Mordekai ambarario mũthenya ũcio ũmwe acokire kĩhingo-inĩ harĩa etagĩrĩra, harĩa akirĩrĩirie etereire Ngai amwĩkĩre ũndũ. Ndaigana gũcenjia lifestyle yake kana maũndũ make, athire na mbere gweterera Ngai. Na arĩ korwo twagĩa na ngoro ya gweterera Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ marĩũkaga matũiye maiyo nĩgetha tũtige kũhoya, tũtige gũcũthĩrĩria tuone maũndũ marĩa Ngai agĩka. Ũgekĩrwo kaũndũ kanini mũno, ũrehoka Ngai akũhe njogu, ũkaheo kabuku, ũkariganĩrwo njogu. Aca, maandĩko maratwĩra atĩ Mordekai agĩcoka kĩhingo-inĩ nĩgetha athiĩ na mbere kwĩhoka na gũcũthĩrĩria Ngai. Na arĩ korwo Ngai atũteithia, nĩ twacũthĩrĩirie tũkĩona nake Habakuku akĩũria Mwathani, Kaĩ ũgacokia mahoya makwa-rĩ? Ngũtũũra ngũhoyaga na ndũgacokia. Mwathani ũkirĩte nĩ ũndũ wake. Agĩcoka agĩkinya akiuga ũrĩa ngwĩka, ngwambata kĩhingo-inĩ gĩakwa, ngwambata harĩa ingĩhoya, ngwambata mũthirigo wakwa wa mahoya, nĩgetha njũthĩrĩrie nyone ũrĩa Ngai angĩka. Angĩkorwo nĩ ũkinyĩte handũ nĩ ũrarigwo kana Ngai nĩ arakũigua kana Ngai nĩ aracokia, arakwĩra coka harĩa ũhoyagĩra, coka harĩa ũkirĩrĩirie, coka harĩa ũmwetagĩrĩra, na nĩ ũkuona ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ira nĩ tũronera maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, tũtuĩke ohwo a mwĩhoko, tũtuĩke abungwa a mwĩhoko, tũtikanateanĩrie mwĩhoko. Zekaraya 9:12, cokai kĩhitho-inĩ kĩanyu kĩrĩa kĩrũmu, inyuĩ muohetwo mũrĩ na mwĩhoko. Ona rĩuga atĩrĩ, nĩ ngũmũcokeria indo cianyu maita merĩ. Nĩguo Ngai aratwĩra tũtuĩke ohwo a mwĩhoko, tũtikanateanĩrie mwĩhoko, tũtikanatweanĩrie kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, tũtikanateanĩrie ũndũ ũrĩa tũrehokera Ngai atwĩkĩrie. Tũtuĩke ohwo a mwĩhoko. Nĩguo maandĩko maratwĩra ona gũgĩkorwo kũhana atĩa, ndume tumane atĩa, maũndũ mathũkie atĩa, tũtikanateanĩrie mwĩhoko ũrĩa Ngai atũhete, na tũtũre tũmenyete maũndũ no marĩagĩrĩra. Nduma ndĩgũthamaka tene na tene. Wĩhokeku wa Ngai no ũrĩonekana, na Ngai nĩ egũka atũteithie, tondũ nĩwe ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ngai angĩrogocwo, reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho Imanueli gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maitũ no marĩagĩrĩra. Wĩ Ngai ũrathimaga na ũkahingia mũbango ũtwĩgiĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna attitude njega rĩrĩa tũgwetereire. Daudi athire na mbere kuga atĩ ũteithio wake wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro, na akiuga ona angĩhĩtũkĩra mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ ndarĩ ũndũ angĩtigĩra, tondũ ũrĩ hamwe nake. Jusufu onekĩtwo maũndũ maingĩ matarĩ ma kĩhoto, Mwathani ndaigana kũreka ngoro yake yohwo nĩ maũndũ macio. Athire na mbere gũgũteithia agĩtungata Potifa, ona agĩtungata kũrĩa njera. Na watwĩra twambatĩre ihingo-inĩ citũ, nĩgetha Mwathani mwega tũcũthĩrĩrie tuone maũndũ marĩa ũgwĩka. Watũririkania atĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na maũndũ mangĩhana atĩa, tũcoke kĩhingo-inĩ kĩa mahoya na gũgweterera na gũkirĩrĩria tuone maũndũ marĩa manene ũgĩtwĩkĩra. Na Mwathani watwĩra tũtuĩke ohwo a wĩtĩkio, tuohwo twĩna mwĩhoko, tumenye maũndũ maitũ no marĩagĩrĩra, tũtikũma mũtũrĩre tũconorithĩtio, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩrauga atĩ arĩa makwĩhokete matirĩ hĩndĩ magaconorithio. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩra na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa time yaku. My brother Karathi Harron, nĩ ndakena nĩ gũkuona, na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa support yaku, na nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra. Thengi mũno nĩ ũndũ wa message ĩyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuthiĩ na mbere gũshare prayer request, tuthiĩ na mbere kũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya, no ngĩshare message nĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, mũrĩ andũ amwegania. Asanteni sana, na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa time yanyu. Ngai amũrathime. Thengi mũno.